mwathani wakwa wanangu wakidaya ya mwathani wakwa ndakumenya ukijerera muturire wakwa wothe ukigaruruka ikiuga Ngai wakwa ndondathimite no indi mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera na ndingiuga Ngai wakwa ndondathimite ndahoya muguri wakwa ndathima ringi nyongerera irathimo ciure ta mbura kindathime onginya nduriri ciothe ikumenye wega ikiuga Ngai wakwa ndondathimite no indi mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera na ndingiuga Ngai wakwa ndondathimite you guy. Happy WCW. Makirumba ito tiga kuhorera thaisi. Thaisi mudi we oku igoro mani. But I think is urgent, eh? Kirumba ito. Good morning, good morning, good morning, good morning. Hallelujah. Matoti kiuga Ngai ndotorathimete. Ndingiuga Ngai wakwa ndondathimite no indi mwathani wakwa ndathima ringi nyongerera oye ndingiuga Ngai wakwa tareka tucokere hau twi hamwe tutingiuga Ngai ndotorathimite twi muoyo umuthi athikiriria yaya mamilioni thayo wa ngoro mutambo uyu gutugitira gutuwenda tutingiuga ndotorathimite no indi turathimio ringi baba. Special dedications kuri muthikiriria wa kameme kayo kamwige WCW manzesi nakupenda boss wangu yani ukoragwo unjigite sawa abakatigane webeni oi ne thengio ona ririkana ucio tari hakoroko nake ikare sawa hau kwaja. Good morning boss. Riu ndirigwitaga boss. Good morning my boss. Ngai athie na mbere na gukurathima ringi. Good morning. Good morning. Ndingiuga Ngai wakwa ndondathimite no indi mwathani wakwa ndathima ira Ngai kaundu niguo ndingiuga Ngai wakwa ndondathimite. Thank you so much Lois Njeri mitambo-ini ya kameme kayo kamwige tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. WCW, good morning, how are you? Good morning, good morning, good morning. Daudi wa Krisio nake nĩ agũtwĩrĩte ndĩ mũrathime uga ameni na nĩ tũkugĩte Ngai nĩ wendo mitha mũgĩkũyũ Ngai nĩ wendo ndirehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega Ngai nĩ akũgitĩrĩte na ndũngĩkiuga ndũkĩrĩ mũrathime tondũ ndĩ Ngai nĩ akũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩguo tonga ũrĩa mũnene mũno nĩguo kiumagara no gĩcoka wĩ kameme-inĩ thĩ yothe handũ ya rũma ngakwĩra good morning. And to all the ladies, can I tell you something, ladies? You are beautiful. You are blessed. Nobody
nobody should tell you you're hopeless. And that's why I celebrate all the ladies, all the women. Man, honey, you're so beautiful. You're a wonderful creature. You're so special. Karibu sana. 20014 ratindiri atia weko ratuthikireria weko. Makiri na makiri korea live on Facebook. Serious ayoyo somehow imekuwa kama changa, imekuwa tuko addicted. Sijui tuende rehabilitation nini. Silent listeners, good morning. Diaspora, we love you, we appreciate you. A very good morning. Kogo twarana nawe idhaa ria mbere tuigwe kundu guku kana gwe cai. Good morning, good morning.